ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, o mũthenya Monday nginya Friday.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe, na mutuike a nyina umwe, na muhiriga umwe, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigireire muoyo uria utagathira, na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngai muoyo wa ma nikio kiheo giake kiria gikaheo aria atheru mucii wa matu-ini, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Matawa manyu mutikahorie, thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ,
igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku
na haria hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai na ũkamenyererwo nĩ Ngai, akagirio korwo wĩ kaburi-inĩ, akagirio korwo wĩ thibitarĩ, akagiria ũkorwo wĩ mũrwaru. Ũcio nĩ ũtugi wa magegania ũrĩa ũtũhonoketie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai. Githĩ arutwo matiahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao? Niĩ ngũhotana nĩ ũira wa kanua gakwa tondũ nĩ menyete nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotanĩire. Niwe ũndigithũkanĩtie na mĩrimũ, niwe ũndigithũkanĩtie na wara wothe na ũhinga wothe wa Saitani, na niwe ũndigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe na mathĩna mothe. Ngai ũyũ akahotanĩra. O nawe umbũra na kanua gaku nigetha ũira ũcio waku ũtuĩke ũhotani kiugo-inĩ kĩa Ngai. Uga Jesu nĩ mũthamaki na Ngai ũyũ nĩ ahotanĩire. Ngai ũyũ nĩ andirikanĩte, nĩ andigithũkanĩtie na gĩkuũ, akandigithũkania na mĩrimũ, akandigithũkania na mathĩna mothe. Na niĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ngũtũra ngũgocete na ngũkenetie na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndikahoya ngai cia Baali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Umbũra na ũira wa kanua gaku uge Jesu nĩ mũhonokia, Jesu nĩ mũrĩithi, Jesu nĩ mwathani. Na uge Ngai ũyũ nĩ ũndirikanĩte, Ngai ũyũ nĩ ũhotanĩire, Ngai ũyũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũguo ndĩ na ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai witũ ngatho, ndĩ na ũndũ wa gũtũma nenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia Ngai, ndohora arĩa othe mohetwo rũcinĩ rũrũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ a Ngai. Wega no tugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno kĩa matu-inĩ kĩrotwarana hamwe nawe. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, ndagũtigithũkania na roho wothe wa mĩkosi, ndagũtigithũkania na wara wothe wa Saitani, no hinga wothe wa ndaimono, roho wothe wa sorcerers, roho wothe wa rogi na aragũri, ndagũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wakwa matiĩkinyanĩra na matiĩgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku nĩgetha ũharagane ũthire. We ndwĩthira, tũtiĩthira, nĩ tũgũtũra muoyo tũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũroikara igũrũ ritũ, no nene wa Ngai witũ ũroikara igũrũ ritũ. Thayũ no ũtugi wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ ũronekana igũrũ rĩa miumagarĩre yaku na mĩhũndũkĩre yaku. Ndũkanae kũgwatio nĩ mũtego wa Saitani, ndũkae kũrutwo wega-inĩ wa Ngai kana kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ ona ũrĩkũ gũkũ mũhuro wa riũa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndarekereria roho wa kũmũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndarekereria kĩrathimo na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia mũcukani. Ndathĩrĩria kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe nawe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutagwo mũthenya wa ũmũthĩ
kuma thaa thita cio tuku ari muthenya wa Friday nginya Saturday gugikea magongona mothe megukorwo makirutwo tuburi-ini magongona mothe megukorwo makirutwo irima-ini ne diviners moko maria mambararite iguru ni tondu wakwa ona ni tondu waku ndamahoera kuharuruka ni tondu hinya no torania wa Ngai ni wonekanite iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ritwa riaku kuria ritwaritwo tuburi-ini ritwa riaku kuria ritwaritwo uhoi-ini wa Saitani ritwa riaku kuria riragwetwo ni ma diviners ritwa riaku kuria riragwetwo rungu rwa iria ndari rutorora kuona ndari theria na ndari amura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno utorania wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu kuria ritwa riaku rioheirwo igongona-ini cia umaraya igongona-ini cia tharia igongona-ini cia uici kuria maritwa maitu moheirwo magongona-ini ma kurakaria Ngai wa iguru ni twamaruta kuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kuria ritwa ria ciana ciaku rioheirwo Jehova muthamaki wa thamaki aroruta maritwa macio kuria moheirwo mugambo wa Ngai urokinyirira kuria maritwa maitu mari kuria matwaritwo rucini ruru kuria matwaritwo thiku igiri thiru kuria merekeire gutwarwo ndaharagania mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru utorania wa Ngai witu roikara hamwe nanie no roikara hamwe nawe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno hinya wa gutorania wonekane hinya wa gutorania wonekane iguru riaku kiumagana no kihunduka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wihokeku wa Jesu witu ni muingi utorania wa Ngai witu ni muingi na kiugo kia Ngai wakwa gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke ni tondu ni Ngai mwihokeku na Ngai muthingu eherio hinga thiini wakwa mwathani eheria ruthuru thiini wakwa Ngai eheria rumena thiini wakwa muthamaki eheria ruthuru thiini wa ndungata ici eheria rumena no hinga thiini wa ndungata ici na ngombo cia wira waku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru utorania wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku ugi wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku ugi wa Roho Mutheru utorane hamwe nawe ucauku wa ngoro wonekane thiini waku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai wakwa muthamaki wa thamaki tuturite matura maitite thakame nituraganite na moko maya maitu nituitite thakame na moko maya maitu mirino itu nigandite ni waganu turute igongona-ini ici cia waganu mugambo waku rekio tukinyirire uturute igongona ici cia umaraya uturute igongona-ini ici cia tharia uturute igongona-ini ici cia maheni mugambo waku ni ukinyirire ngoro citu na meciria maitu we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we uikarire gite gio thingu na gio theru mugambo waku ni uturute uici-ini ni uturute matura-ini maya ma uiti wa thakame thiini wa ritwa ria Jesu ti theru ni miri no yuraganite ni miri no egerete ngero ni ithue twikite maundu me magigi mwathani ni ithue tugerete njira itagukenetie ni ithue tugerete njira itari ndugute no ni tondu wa hinya no torania waku we uikarire gite gio thamaki we uikarire gite gio thingu na gio theru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini tuiguirire tha ni tondu turi andu aku tuiguirire tha ni tondu turi wira wa moko maku tuohere mawihia na mawaganu maya thakame no ni iraitikire mutharaba iguru ya kugurara kwa mbari ya Jusufu iraitika mutharaba iguru muthenya barigici ni tuthambie na tutherie ni thambie na itherie ni thambia thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge ituthambie na tutherie thiini wa ritwa ria Jesu Ngai tutigithukanie na matura maya ma uiti wa thakame tutigithukanie na matura maya maiyuire nduma ya uhoi wa Saitani tutigithukanie na matura maya maina magirira mihianano tutigithukanie na matura maya ma umaraya turereirwo matura-ini maya ona no kuo tuciarirwo no kuo tugiriire ciana citu
no kuo tuhikanire na no kuo tuhikite matura-ini ma uiti wa thakame matura-ini ma uragani matura-ini ma umaraya matura-ini ma uici matura-ini ma uhoi wa mihianano no mugambo waku ni uturute matura-ini maya tondu ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtorania wa Ngai witũ ũrũbonekana na wonekanĩre mĩĩrĩ ĩno tondu mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũinamĩrĩre mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũgoce mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩgũtungate mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũramũre ũgatua hekarũ yaku na nĩyo ĩgũkenagia nĩ tondu nĩ hekarũ yaku no rĩrĩ mũthamaki mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte ũiti wa thakame mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte magongona ma ũragani mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte roho wa ũmaraya ĩiyũrĩte roho wa ũtharia na ĩno nĩyo wamũrĩte tũiguĩrĩre tha Ngai tũhotanĩre Mwathani nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ ringwo nĩ tha citũ ũtũiguĩrĩre tha Mwathani nĩ tũherete mawĩhia maya Mwathani nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũiti wa thakame nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũragani ti therũ nĩ tũragĩte ona ti muoyo ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ tũragĩte mĩoyo mĩingĩ no we wĩ Ngai nĩ tondu nĩ ũrekanagĩra we wĩ Ngai nĩ tondu nĩ wohanagĩra ona harĩa mehia maya maitũ matunĩhĩte Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mehia maitũ nĩ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie Ngai wa igũrũ wĩgocithie mũthamaki wa thamaki wĩonanie we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wĩgocithie wĩonanie ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru na hinya nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tweiga moko-inĩ maku tũharaganĩtie ũũru wothe wa Saitani na tũharaganĩtie ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona mothe maraire makĩrutwo tondu ithaa rĩrĩ nĩrĩo sorcerers makoragwo magĩcoka na mĩciĩ mĩtino yothe ĩrĩ ho ĩharagĩrĩrio nĩ sorcerers mĩtino yothe ĩrĩ ĩharagĩrĩrio bara-inĩ twetigithũkania nayo ithuĩ maroho maya maroka kũhurunjwo matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa maneanire marĩtwa maitũ gwa Saitani nĩ twetia mũgambo wa Ngai Ithe ũmarute kuo arĩa maneanire marĩtwa maitũ ũhoro-inĩ wa ũiti wa thakame nĩ twaruta marĩtwa maitũ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya ndaimono nĩ tweyohora kuna maathani 10 ma Ngai mĩĩrĩ ĩno ndĩkuna maathani 10 ma Ngai rĩngĩ mĩĩrĩ ĩno ndĩkuna maathani 10 ma Ngai rĩngĩ nĩ gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie na mĩĩrĩ ĩno Mwathani wĩgocithie na meciria maitũ wĩgocithie na ngoro ici citũ wĩgocithie na nĩmĩ ici citũ nĩgetha tũgũtungate na tũikare tũgũkenetie ciama cirekererie moko-inĩ maya na nĩmĩ-inĩ citũ nĩgetha tũhote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ he roho wa ũũgĩ no menyo no taũku no he athuri aya roho wa ũũgĩ no taũku no menyo no taũku wa ngoro ndungata ici nĩ ciaku Mwathani cirĩithie ũcitungate no cimenyerere wega waku nĩ mũingĩ Ngai reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie hinya waku reke ũtuonekanĩre mĩĩrĩ ĩno ndũkareke ĩinainio nĩ Saitani meciria ma wĩra waku ndũkareke magarũrwo meciria ma wĩra waku reke makome meciria ma wĩra waku tũgũtungate na tũkũgocithie na tũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũtigithũkania nawe ti mbeca ti thahabu na ti fedha igũtũtigithũkania nawe kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrorũma meciria-inĩ maitũ kĩrorũma ngoro-inĩ citũ kĩrorũma mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahitha ndungata ici cia Ngai
thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetigithũkanĩtie na wara wothe wa shaitani, ndetigithũkanĩtie na roho wothe wohinga roho wa nyoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra ũtungata ũyũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ wĩyonanagia Mwathani. Ndigũtũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũtungataga na ũhinga, reke ngũtungate na ngoro theru, reke ngũtungate na meciria matheru, reke ndungata ici tige gũtũũra igũtungataga na ũhinga, reke magũtungatage na ngoro theru na meciria matheru na ngoro icaũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. Handa ũthingu thĩinĩ witũ nĩgetha ũtonania waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũiganwo nĩ wĩhokeku wa Ngai, tũiganwo nĩ tha cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia ona kana ikagarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ ambararia moko maku na iguru, ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici Mwathani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na hau uri ndagutigithukania na cioho ciothe cia umaraya, ndagutigithukania na cioho ciothe cia uragani, ndagutigithukania na magongona mothe ma umaraya, ndagutigithukania na magongona mothe ma uiti wa thakame, ndagutigithukania na magongona mothe ma uragani, ndatigithukania ciana ciaku na magongona mothe mogono oraguri, na magongona mothe mohoi wa mihianano, na magongona mothe ma umaraya, na magongona mothe ma uiti wa thakame, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, ndainainia mĩthingi yothe ya ndaimono nyũmba-inĩ ĩyo rĩ na hau ũikarĩte, ndainainia mĩgamba yothe handĩtwo nĩ shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩnyororo yothe kuohete wĩ hau ũrĩ nĩyo ndatuagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩyo ndagathũrania ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, macegera maya mothe makuohete nĩmo ndatuaga na ndoinanga na ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe ituohete cia umaraya, cioho ciothe ituohete cia ũtharia, cioho ciothe ituohete cia ũiti wa thakame, mĩkĩndo yothe ituohete ya ũragani nĩ ndamĩtuanga rũcinĩ rũrũ, ndagathũrania mĩbango yothe ya shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Mwathani, twetigithũkania na marĩtwa maya tũtuĩtwo nĩmo maganĩte na nĩmo maganaga, twamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Ngai kũrĩa tũciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu, tũciarĩirwo itanda-inĩ cia mehia, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai no tũthambie tũthere. We nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na we nĩwe wonete itũũra rĩrĩ nĩ ithahu, no Jehova tũthambie tũthere. Jehova reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku. Nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, ndũkarege kũigua ihoya ritũ, ndũkae kũigua gũkaya gwitũ, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na tũkiuga wĩ mũhotani, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Ngai. Tũrekere tũthambie tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩno thikĩrĩria ũrĩa tũĩ tiguo tũrĩ, twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanaga tũhotanĩre, we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe tũrũĩrĩre, hinya waku reke wonekane. O harĩa mũndũ arĩ ndahathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndahatheria na thakame ya Jesu Kristo, na cioho ciothe ingĩkũrigica ĩrĩa-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya shaitani
saitani magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku na marutĩtwo nĩ tondũ waku, kũrĩa nguo ciaku itwarĩtwo, kũrĩa njuĩrĩ ciaku ineanĩtwo, kũrĩa mbica ciaku ineanĩtwo, kũrĩa tũhereirwo indo tũkenyitĩra na tũgaciĩgwatĩra na ciumĩte ũhoro-inĩ wa saitani. Ndaria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrutũrũre marĩtwa maitũ kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate, ũtherie marĩtwa maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio kũrĩa indo citũ cioheirwo, Jehova ndaciĩtia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria thamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ, ũtũrute cioho-inĩ cia mathĩna marĩa tũreretwo namo. Hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, ithuĩ nĩ twaregana na roho wa thĩna, twetigithũkania na roho wa gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marutĩte magongona maitũ nĩgetha tũcoke na thutha, tũtunywo kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ, tũtiĩtunyĩka tondũ kĩheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetherie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatherie marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo na kũrĩa maciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu, imamo-inĩ cia waganu, angĩ maciarĩirwo njĩra-inĩ, angĩ maciarĩirwo mĩtitũ, angĩ maciarĩirwo itanda-inĩ iciarĩirwo ciana nyingĩ itiganĩte, cia maithe tofauti na cia manyina tofauti. Jehova, tũiyũrĩtwo nĩ mũrukĩ wa mehia, tũiyũrĩtwo nĩ waganu ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tũrekere tũthambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Mawĩra maitũ marĩa tũrutaga nĩmo mahandĩte na nĩmo moimagarĩtie ngumo yaku, mũthamaki wa thamaki. Ndamaiga moko-inĩ maku, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Moko maya maitũ matherie Mwathani, moko maya maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maya maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maya maitũ matikũhanda indo citũ aka-inĩ a maraya hĩndĩ ĩngĩ, moko maya maitũ matikũhanda indo citũ ũhoro-inĩ wa mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thamakĩra moko maya, mũgambo waku reke warĩrie moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩohore na tũrĩarathime, tũrĩatoranĩrie ndungata cia Ngai, tũrĩaririkane nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndairigĩra ũtungata ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo, na ndaũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgariũrana na niĩ gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mangĩnjorotera TV-inĩ ĩno, arĩa mangĩnjorotera keheri-inĩ, ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na wĩ mũtorania. Mũgambo waku nĩ ũnjiganĩte, nĩguo thikĩrĩirie na nĩguo njiguĩte, nĩgetha huhe coro thĩ ĩno, andũ othe maigue ũhoro wa mwaka waku Mwathani. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai, ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe Saitani aharĩrĩirie na ũrĩa gũtinda akĩharĩrĩria. Thikũ iria igũka twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe Saitani aharĩrĩirie na magongona mothe marĩa araruta na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaingĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ Mwathani, twarutũrũra na twarĩria arĩa othe marwarĩte, mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie, marĩa tũĩ na tũtoĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya macurĩtio magũrũ nĩ kunĩkanga mahĩndĩ, aya macurĩtio thibitarĩ nĩ tondũ wa kunĩkanga mĩgongo. Ndaria kũhona, mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matariĩ, mahĩndĩ maya macokane ũrĩa matũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ngoro makaga mwĩhoko, mũgambo wa Ngai ũmũkinyĩrĩre mwĩ harĩa mũrĩ, na mũigue mũgambo wa Ngai, na mũigue hinya wa Ngai, mũigue gũtorania kwa Ngai, atĩ kũhona nĩ kũmũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa marĩ ICU,
Ngai tore turaga muoyo ndaigira macini ici ciothe na ndeteria ndoya mihomo yaku iri otarihagia thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamaruta macini ici cia mbeca ici maiketio ni tondu wa mirimu ndetekia ni moima kuo thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aya me mathibitari ni me wodi-ini ndaria kuhona iguru ria thuri aya ndaria kuhona iguru ria tumia aya na nake na iretu na ciana nyinyi aria marwarite mari micii-ini ndaria kuhona iguru rianyu ndarekereria hinya wa kuhonania hetwo wathani ni Ngai kugerera kiugo-ini giake hotithitio ni Roho Mutheru wa Ngai amukira kuhona thiine wa ritwa ria Jesu amukira utonania mweru thiine wa ritwa ria Jesu amukira mwiri mweru thiine wa ritwa ria Jesu amukira ciiga njeru thiine wa ritwa ria Jesu ndagutithukania na mirimu ino ya diabetes ndagutithukania na high blood pressure ndagutithukania na cancer ndagutithukania na COVID-19 ndagutithukania na arthritis mirimu yothe ya kuma kusimu ndemiathereirie kusimu thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ngutigithukanitie na uru wothe wa daimono na ngagutigithukania na mirimu yothe ya saitani thiine wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uria thamakaga guku thi na agathamaka matu-ini twaingira riba wodi ciothe thiine wa ritwa ria Jesu saitani thikiriria ici ciana utegeire wetereire iciarwo unuhe nigetha urute magongona na ene mathibitari na madagitari na manasi maria mabararagia mehianano maria marutaga masacrifices mothe mathibitari-ini ndagarurukania magongona manyu ndathereria mwaki wa roho thiini wa riba wodi-ini ciothe ndoiga gutire mutumia ukoinukia ngoi gutire mutumia utekoinukia mwana thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai witu toria turaga muoyo ndathereria roho wa Sifula na Pua thiini wa mathibitari maya thiini wa mariba wodi maya Ngai wakwa mwathani wakwa tuhonokerie ciana ici ndathereria roho wothe njiri thiini wa mathibitari-ini maya ndeithitio ni hinya wa Ngai ndoraneirio ni hinya wa Ngai Jesu muthamaki wa thamaki ciana ici ndaciathereria mwaki wa Roho Mutheru aria maraingira riba wodi na aria maroima ndaregana na ikuo cia ciana ndaregana na ikuo cia tumia makiohoka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ciana ici ni igutura muoyo saitani nduri mwana okwigocithia nake ona nduri mwana okwiyoera thiini wa thino yothe ya Ngai ona thiini wa mathibitari-ini mothe maria toi na maria tutoi maria mugambo wa Ngai urakinyirira ona maria tutaraiguikana tutaronekana kiugo giki kiriera-ini gikinyiriria atumia othe meriba ward thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na tondu kiugo gitikuaga na gitithiraga mugambo wa Ngai uromukinyirira mwe kuria muri hinya wa Ngai uromukinyirira mwe kuria muri na inyuĩ mũraiywo ciana cianyu itikuiywo thiini wa ritwa ria Jesu ciana iria ciagirwo mathibitari gukahenanio ciana ni ciakua ni mukuinuka na ciana cianyu inyuĩ muiyaga ciana thikiriria idagika-ini na ithaa riri ndamuikiria roho wa githagathago ndamuikiria roho wa confusion thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndakanja ikuo ciothe rucini rwa muthenya wa umuthi ndakanja roho wa ciana kura thiini wa ritwa ria Jesu ndakanja ikuo thiini wa riba ward thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru harurukia hinya wa Roho Mutheru we muthamaki uthamakire atumia aya mugambo waku reke umakinyirire makiohoka uyu ni mugambo waku kuma kiambiriria riria thi yombirwo ati marigiaga ciana na ruo nacio ciana ici ndamathie koragwo cietereire saitani ndukwamukira ciana cia mundu muka ndukwamukira mwana wa mundu muka uyu raciarirwo wodi-ini ndagika-ini na ithaa riri ona aria maraciarirwo micii ndaregana ciana icio thamaki-ini wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndathereria hinya wa gutorania mathibitari-ini mothe thamaka we uri hinya thamaka we uri uhoti mugambo waku ni ukinyiriria andu aku ni tondu wa utungata uyu Ngai
ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndehitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, ndũĩrĩra arĩ we, hotanĩra arĩ we, nyita guoko arĩ we, thikĩrĩria arĩ we, nĩwe ũngĩndaũkwo makĩria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nowe ũngĩhota gũthikĩrĩria, nowe ũngĩhe gũtũ gwaku, nowe ũngĩhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Jehova ndirikana na ũndoranĩrie nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩra kuohorwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, mwamũkĩre gũtherio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iyũkiai Roho Mũtheru mũrĩ o kũrĩa mũrĩ na mwamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono cia rĩera-inĩ iria inyitaga mahoya ma Danieli, ndathĩrĩria rĩera-inĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Athamaki cia othe a Pasia arĩa mohaga irathimo citũ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndetia mũraika mũrũi mbara, mũraika wĩ mĩtũkĩ, ũrĩa ũrũaga mbara na akahotana, ũrĩa ũrũagĩrĩra Danieli na akahotana, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre nĩ tondũ wa ndaimono cia rĩera-inĩ, ndaimono cia thĩ nyũmũ, ona ndaimono cia maĩ-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũhotanaga na we ũrutaga wĩra hamwe na andũ aku, wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. God bless you.
kabiro Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, no tugi no nene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 mũraini wa 5. Nahumu 3 mũraini wa 5. Na wakinya hau uge amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩngũthoma na nĩnjũĩ nĩwĩharĩirie. Namba cia hau kĩanda nĩtũkwĩrwo nĩ cigana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, tondũ nĩtũmenyete kĩhumo kĩa mawaganu maitũ, tondũ nĩtũmenyete waganu witũ harĩa umĩte, nĩtũmenyete ũiti wa thakame, ũhoro wa ũiti wa thakame, nĩtũmenyete ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na nĩtũtaũkĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrakarĩtie Jehova. Ihoya rĩakwa na ihoya rĩaku reke rĩkorwo rĩrĩ rĩmwe. Ngai ndagetĩkĩre gũtũũkĩrĩra, Ngai ndagetĩkĩre kũriganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko make. Nĩkĩo tũrahoya mahoya moheri, nĩkĩo tũrahoya mahoya ma kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩkĩo tũkũneana ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũciathĩrĩrie maũndũ mothe mega na tũragange maũndũ mothe moru marĩa ithuĩ twĩkĩte twĩ ta aciari matigakinyĩrĩre ciana citũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ tũmũthaithe ndagetĩkĩre gũtwaũra nguo, tondũ nĩ gũtwaũra na nĩtũgũconoka. Na waigua kwaũrwo nguo, nguo ĩyo ũimagine nguo ĩyo wĩkĩrĩte nguo ndaihu, ĩkĩoywo igũrũ ĩkanyitĩrwo haha mũtwe, ũgathiũrũrũkio bũrũri wothe nĩ tondũ wa waganu. Ngai njiguĩrĩra tha. Iyo nĩ nguo ya mũhĩrĩga wa Sara. Nayo nguo ya mũndũrũme ĩkũguũria atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Nguo ya mũndũrũme ĩkũguũrio njaga yake yonekane nginya nĩ mwana mũnyinyi, na ĩkũrĩkane ĩno njaga nĩ ya kũguũrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndũgetĩkĩre gũtũguũria nguo. Ririkana baba, twĩ wĩra wa moko maku. Na ndũkone wĩ mwagĩrĩru na ndũkone wĩ mũthingu. Ndũkone ũkinyĩte rĩba ũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai
na nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai na mana roho, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũririkane na tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete ũhoro wa marakara ma Ngai, nĩ tondũ wa matũũra maya gũitithia thakame, nĩ tondũ wa ũtunyani na maheni iria tũkoretwo twĩ thĩinĩ wacio, na tũtige gũtua nĩ acio mahenanagia, tũtige gũtua nĩ acio maitithĩtie thakame. Rekei tũtue nĩ ithuĩ. Ihoya rĩoheri ta rĩrĩa rĩaherirwo nĩ Danieli, akiuga gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ Mwathani, nĩ tũtahĩtwo, thĩnjĩri nĩ ũtahĩtwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ andũ aingĩ metuaga special ũhonokio-inĩ, andũ aingĩ metuaga ta matangĩkinyĩrĩka nĩ igongona ici cia ũmaraya na ũtharia, nĩ igongona ici cia ũiti wa thakame, nĩ igongona ici cia ũragani. Wĩtuaga ndũngĩkinyĩrĩka, no ririkana wĩ mũndũ na kĩhumo-inĩ gĩaku ti gĩtheru, ũguo nĩ ũgũkinyĩrĩka na njĩra ya kĩhumo gĩaku. Nĩ ihinda rĩa kwĩrega, nĩ ihinda rĩa kwĩyaga, na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Ngai atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ atũririkane na atũiguĩrĩre tha, na Ngai eke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mĩĩrĩ ĩno itũ rekei ĩkorwo ĩ hekarũ ya Ngai. Meciria maitũ rekei mecirie Ngai. Rekei tũtigage kwaria ũhoro wa marakara maitũ, rekei tũtigage kwaria ũhoro wa ũtonga witũ, rekei tũtigage kwaria o ũhoro wa ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. Rekei twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa rekereirie matũ-inĩ maitũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda. Tũtige kũigua matũhũhũ, tũtige kũigua maũndũ ma gũtũthekia, tũigue ũrĩa Ngai arenda ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatano. Atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ ngũkĩrĩire. Ti itherũ nĩ tũkĩrĩirwo. Nĩ tũkĩrĩirwo na njĩra ya ciana citũ gũikio mĩtaro nĩ tondũ wa ũrebi. Nĩ tũkĩrĩirwo na njĩra ya mĩciĩ itũ kũharagana. Mĩciĩ-inĩ itũ gũtirĩ thayũ. Atumia itũ matirĩ na thayũ. Athuri itũ matirĩ na thayũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩagithania thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩtuĩrania na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ na thayũ. Ngai witũ nĩ atũkĩrĩire, Ngai nĩ atũririkane, Ngai nĩ atũkĩrĩre, Ngai nĩ atũririkane na atũhotanĩre, na atige gũtũkĩrĩra, atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ithenya-inĩ rĩa Ngai witũ gũtũkĩrĩra, tũrekere tu no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ithenya-inĩ rĩaku gũkĩrĩra ciana citũ, cithambie no citherie na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha ciana ici igũtungate. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũkĩrĩire. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ gũkĩrĩrwo tũkĩrĩirwo nĩ Ngai. Mwanake waku na ndũĩ, twĩrio menye kana nĩ aingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngeizim. Tiga kũmũtua special. Hera, na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arutaga magongona hitho-inĩ, etĩte ciana ciake irio-inĩ na birthday party-inĩ cia arĩa akũrũ na arĩa nyinyi, magatũngana na magagomana. Ngai witũ agateithia Ayubu, agathiĩ keheri-inĩ kũmarutĩra igongona. Atĩ kuoya gũkorwo hihi mwana ũyũ nĩ ecirĩtie Ngai ũru, mwana ũyũ nĩ arumĩte Ngai. We wonaga mwana mwega, wonaga mũirĩtu mwega, hoya Ngai akũguũrĩrie na ũrũgame mwanya-inĩ ũrĩa ciana citũ itariĩ. Ngai witũ twahera nĩ tondũ wa ciana citũ ciaya gũkorwo nĩ cingĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ciaya gũkorwo nĩ cingĩrĩte magongona-inĩ maũndũ-inĩ ma Ngeizim na lesbianism, nĩ maingĩrĩte ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Ngai tũhonokerie ciana ici, tũtingiuga tũrĩega, ona tũtiũĩ kũrĩa marĩ ona rĩrĩa marĩ mathukuru, twamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ tũkĩrĩirwo na njĩra nyingĩ na tũkahana ta tũtiganĩirio nĩ tondũ wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo. Ngai tiga gũtũheta nguo. Ririkana tha cia mũrũguo. Ririkana igongona rĩrĩa ũrarutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Tiga gũtũheta nguo.
tiga gutwaura, tiga kureka tucabe, tiga gutunina muthamaki wa thamaki. Guo kuhetwo ni kwa mithemba mingi. Ngai ni aturirikane. Ngai ndukae kurakario ni ithui utuhete nguo. Ndukae kurakario ni nie uhete nguo. Ndukae kurakario ni athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi mahete nguo. Marakara maya ni maingi na ni magukinyireire. No ni ndaguthaitha Mwathani, waigua guthaithana gwakwa na guthaithana gwitu, Jehova ndukae gutuheta nguo. Ndirikana na uhotanire. Ndirikana ithaa riri Mwathani twarahukite tukugocithie, twarahukite tugutiithie, twarahukite tukwambararithie, ndugatuhete nguo. Tuiguirire tha ni ndagika ino imwe tuonete ya guka kuruta igongona ria gucokia ngatho, ya guka kuga wi mutheru, ya guka kwanirira thino yothe kuga we wi Ngai kuri aria turamana tuigua na aria mataratuigua. Jehova ndukae kuheta nguo, ndukae kuheta andu aya nguo, ndukae kuriganirwo ni athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndukae kuriganirwo ni nie. We Ngai wa iguru, muthamaki we thamakaga thi ino, andu no mahete nguo, kirindi no kihete nguo, no we ndukae kuheta nguo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andu no mahetwo nguo ni andu ao, no mahetwo nguo ni andu aria mamendete na aria maikaranagia nao, no we ndukae kuheta nguo. Muthamaki ni tuhetetwo nguo na njira nyingi micii-ini itu, matura-ini maitu, mawira-ini maitu, no we ndukae kuriganirwo ni nie, ndukae kuriganirwo ni athuri aya, ndukae kuriganirwo ni atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi, na ndukae kumaheta nguo. Ni mahetetwo nguo kuria maciarirwo, ni mahetetwo nguo kwao mawira-ini, ni mahetetwo nguo kuria matindaga biacara-ini, makagererio ruo-ini, makanirirwo, makabandikwo ibandiko nyingi. No Ngai we ndugatuhete nguo. Kuhetwo nguo ni mundu, tikuo kuhetwo ni Ngai. Ngai tuiguirire tha, Ngai turirikane, Ngai tuhotanire. Mwathani arogocwo. Ikuhumbe uthiu, njoke ngugurie wonwo njaga ni nduriri, ona nguconorithie hari andu a kundu kuria guthamakagwo ni athamaki. Woi, nduriri ici ni nduriri Akalidei aria matoi Ngai. Ngai ndugatuconorithie kuri nduriri, ona twakorwo ni tutumite ritwa riaku ricabe, Ngai turekere, tondu ni tucambithitie ritwa riaku kuri nduriri, kuri Akalidei. Ngai ndukae gutuheta nguo, ndukae gututiganiria moko-ini ma Akalidei, ndukae kundiganiria moko-ini ma nduriri. Ririkana Ngai wakwa Mwathani wakwa mwito uria unjitite naguo, ririkana riamura riria unyamurite nario, ririkana ningugutiithia na ningukugocithia. Tutiagite kaundu kanini kega twikite kangituma wage gutuheta nguo. Ndukae gutuguria nguo kuri nduriri, ndukae gutuguria nguo kuri arata itu, ndukae gutuguria nguo kuri aria twitanitio nao. Andu matuguria nguo ti thina, no we Ngai ndugetikire. Muthamaki thamakira ngoro citu. Mwathani arogocwo. Maya ni marakara ma Ngai, uyu ni hinya wa Ngai, na Ngai witu ni egututoraniria ariu na arithe witu, nigetha tume waganu-ini, tume mehia-ini, tume maundu-ini ma unduire, tuikare kiugo-ini kia Ngai. Tutikae kwanirirwo kuri Akalidei, tutikae kwanirirwo kuri thu citu, tondu thu citu iratwetha utuku na muthenya. Thu citu ciina rekondi citu, thu citu ciina fairo itu. Uguo noguo Saitani ndateaga fairo ya maundu mothe moru waneka. Fairo iria waitire thakame nayo, Saitani ndari amite. Fairo iria woraganire nayo, Saitani ndari amite. Fairo iria wahoire kigongona kiohoi wa mihianano nayo, ni nyandike moko-ini ma Saitani, na ni wa guthitangaga nayo. No ni tondu wa hinya na magongona maria Ngai akwihokeire kumumona magongona maya mothe, fairo iyo ni gutarurangwo na iriganire thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Fairo icio ni gutarurangwo cia mawaganu maitu, na ni iguthengio, ni ikwehera moko-ini ma daimono, ndegututhitanga nacio hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Saitani fairo iria wina cio citu ni twagwitia, na ni twacitaruranga
tuteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha Ngai witũ ndakae gũtũguũria nguo, ndakae gũtũneana moko-inĩ ma Kalidei, ndakae gũtũneana moko-inĩ ma Ahumenayo, ndakae gũtũneana moko-inĩ ma gonaragũri na ahoi mĩhianano. Akalidei nĩ ahoi mĩhianano, Akalidei nĩ andũ matoĩ Ngai, ndũrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ itoĩ Ngai. Ngai ndũkatũneane moko-inĩ ma ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũkũrakarĩtie, ti itherũ nĩ tũitĩte thakame, ti itherũ nĩ tũraganĩte, nĩ tũhoete mĩhianano Mwathani, nĩ tũingĩrĩte ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũigongona-inĩ cia masturbation, tũihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ithuĩ tũiyĩte, nĩ ithuĩ tũtunyanĩte, nĩ ithuĩ twarĩtie maheni. Jehova tũiguĩrĩre tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũririkane, ririkana igongona rĩa mũrũguo. Jehova njĩre, wetwo njĩre kũndũ gũtarĩ njĩra kũgĩaga njĩra. Ngoro-inĩ ici citũ no wage ha kũgerera nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie, no twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa ngoro ici citũ, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ wone ha kũgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ikuanĩtie, ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie, no wage ha kũgerera. No twagwĩta njĩre nĩ ikũgĩa na kĩndũ, nĩ ikũgĩa na mbeũ ya ũhonokio, nĩ ikũmera mbeũ ya gũgwĩtigĩra na gũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meciria-inĩ maitũ twagwĩta njĩre, tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma gũthira, tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma waganu. Twagwĩta njĩre meciria-inĩ maitũ, nĩ ũkũgerera meciria-inĩ maya na nĩ mekũmera kĩndũ kĩngĩ, nĩ mekũgĩa na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte waganu, ĩiyũrĩte mũrukĩ mũũru nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. No twagwĩta njĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na kĩndũ, na ĩgĩe na thayũ, na ĩgĩe na ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagwĩta njĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũtuĩka hekarũ yaku. Twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa meciria maitũ, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa ngoro ici citũ ici thugundaga maũndũ ma waganu, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa meciria maitũ maya meciragia maũndũ moru, kũgĩe na kĩndũ meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njĩre. Kũgĩe na kĩndũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njĩre. Kũgĩe na kĩmera kĩega thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njĩre. Kũrĩa gũtangĩgĩa kĩndũ no kũgĩe kĩndũ. Thĩ ĩno nĩ tũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, na tũkona ta tũtangĩiyũkio moko-inĩ maku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ ũguũrio wa rĩtwa njĩre, atĩ twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kũgĩa na muoyo, nĩ kuoherwo mehia, na nĩ tũgũgũtungata Mwathani, na kĩrĩa kĩũrĩte nĩ tũgũgĩcokia njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai tũririkane, Ngai tũtoranĩrie. Mwathani arogocwo. Ngai ndũgetĩkĩre gũtũguũria nguo, ndũkareke tuonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ. Ngai witũ ndũkae gũtũconorithia, ndũkareke tũconokere kĩgongona-inĩ. Ririkana nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, ririkana wĩna hinya wa mĩthemba yothe, no nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ ndũkae gũtũconorithia kwĩ ndũrĩrĩ, ndũkae gũtũconorithĩria kĩgongona-inĩ, o ũguo ũtanatũconorithĩria werũ-inĩ. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mũratũturaga tũrĩ werũ-inĩ, nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ, nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ tondũ wa gũconorithia wĩra waku. Jehova tũiguĩrĩre tha, no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova tũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na kwĩruta ihumo-inĩ citũ, na kwĩruta mawaganu-inĩ marĩa matũmaga twage kumĩrania ngoro na Ngai, nĩgetha tũrũgame wega, tũhũthĩrwo ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kwĩna hinya mũingĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya mũnene
thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtorania mũnene kiugo-inĩ kĩa Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aroaga gũtũconorithia, Ngai witũ aroaga gũtũguũria nguo, tondũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrorete kũguũrio nguo, no Ngai nĩ twagũthaitha. Tũrorete gũconorithio kũrĩa Kalidei, Ngai nĩ twagũthaitha tũririkane, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Jehova, we mũthamaki wa thamaki. Atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: nĩ ngũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithia harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Athamaki arĩa matwĩhokete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete, Ngai ndũkae gũtũconorithia kũrĩ o. Andũ arĩa marĩ igweta, arĩa matwĩhokete nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, Ngai ndũkae gũtũconorithia kũrĩ o. Ndũkae kũreka tũconoke nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ twatua matua mega na marũmu, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, gũcoka njĩra-inĩ ciaku, gũcoka magomano-inĩ ma njĩra, tũgũtaũkwo wega na tũkũmenye. Nĩ tumbũrĩte mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tugĩte nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Ndũkareke andũ arĩa marĩ igweta, ndũkareke andũ arĩa marĩ ngumo, Jehova, tũhĩtũkĩre ũthiũ-inĩ wao tũconokete, makĩũria kaĩ mũnyararĩte Ngai wanyu atĩa? Mũreka maũndũ me magigi ũũ, mũreka maũndũ me thoni ũũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ maũndũ maya mothe nĩ twĩkĩte, no tũrekere. Jehova, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, na we ũiyũirwo nĩ tha. Mwathani arogocwo. Ke tũheo rwĩmbo. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai, mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Gukena ni urio geragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera, kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Mwathani arogocwo. Waigua ũhoro wĩ wataga atĩa? Waigua ũhoro wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku wataga atĩa? Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Menyerera mũno kũhiũha kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, thĩinĩ wa Nahumu 3 mũraini wa gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa gatandatũ. Na nĩngagũikĩria maũndũ moru me magigi. Ndume ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Ngai ndũgatũikĩrie maũndũ moru me magigi. Ndũkae gũtũnina. Na Ngai ndũgatũme tũthahe, tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩte tũtingĩenda ũthahe. Wĩra ũrĩa ndutĩte ndingĩenda ũthahe. Ngai ndũkareke tũthahe. Maya nĩ marakara ma Ngai. No ririkane marakara maya maroka nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiti wa thakame, nĩ tondũ wa matũũra maitũ kũragana, nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano, na marario merekeirio itũũra rĩa Nineve. Na itũũra rĩa Nineve nĩ ithuĩ. Maũndũ maya nĩ ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũguo mũgambo ũyũ nĩ wakwa. Mũgambo ũyũ nĩ waku. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai arakare. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai aigue ũũru. Ndũkone nĩ ũcio ũngĩ. Ona nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 7 nĩgetha tũnyitithanie. Ningĩ nĩ gũgagĩkinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Na moige atĩrĩ, hĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Nũũ ũgakĩrĩrĩra? Tondũ Nineve yakira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkarĩrĩra itũũra rĩrĩ? Tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai akira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkamũrĩrĩra? Nũũ ũkamũthaithanĩrĩra? Nũũ ũkaria mũgambo aigue? Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai, tondũ ndũrĩ na thayũ wa Ngai, andũ othe arĩa magakuona nĩ tondũ wa magongona maya ma ũiti wa thakame nĩ kũũra magakũũrĩra. Nĩ gũkweherera magakweherera. Mwathani arogocwo. Ira ndiratũmĩirwo message ĩngĩ ĩraritũha. Nĩ mũirĩtu akĩndarĩria kwa ũrĩa kũhana na maciarĩtwo kwao marĩ 8. Marĩ 8. Airĩtu nĩ airĩtu 8 na mwanake ũmwe. Nĩ kenda. No mũirĩtu wothe ũciaraga ithe nĩ gũkua kuaga. Waciara mwana wa mwĩta baba wanyu agakua, na mwana ũrĩa waikara mũno atuĩtwo ithe ũrĩa weyũmĩrĩria aikaraga mĩeri 3 thikũ 90. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa macokanĩrĩire makĩgeria gwĩciria ũũ nĩ atĩa, magĩkora thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wao nĩ kũrĩ kĩrumi kĩritũ mũno. Magĩkora ithe nĩwe woragĩte gukawe mĩaka ya tene,
Uguo niwe woragite ithe. Na ithe ndakuire o rimwe tondu ni kumugutha amuguthire na kumutema. Uguo akwirire thibitari na matuko ma tene tondu mwiritu uria munyinyi kuu ena miaka 49-50 no marakĩĩta airĩtu tondu ni a muciĩ ũcio. Ithe aikarire mĩeri 3 agĩkua. Akĩra mũriũ waherithia mĩeri 3 ruciaro rwaku rwa njiara-rĩ rũrĩikaragwo mĩeri ta ĩyo. Ruo rũu ndagerera thĩinĩ waruo no ruo andũ aku marĩgeragĩra thĩinĩ waruo. Nĩma gũtirĩ mwana ũkĩragia mĩeri 3. Rĩu kũgeretie gwethwo solution na akĩrwo na to rũciaro rwaku ona arĩa magagũtua. Nĩ haritũ ariũ na ithe witũ. Ugacoka ukarehe mwana kanitha-inĩ aciarwo ihenya. Mwana ndirenda iyũkio akaiyũkio akinina mĩeri 3 agakua. Na nĩndĩratwarĩte mwana akaiyũkio mũkarigagwo nĩkĩ. Mũgĩcoka kũrania nĩ kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩa ũragani, nĩ gĩa kũhunithia, nĩ gĩa kũninithia. Kwĩ mũgambo waririo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩracoka ndĩragĩa na message ĩngĩ nayo nĩ gwĩcokerwo ĩracokerirwo. O mũthuri o matukũ-inĩ macio ma tene agĩkorwo na indo ciake nyingĩ mũno, akĩandĩka mũrũ wa nyina. Andĩka mũrũ wa nyina agĩthiĩ kũrĩithia. Mũrũ wa nyina nĩ imũndũ iria mburuto. Akĩrakario nĩ ndege ĩmwe ĩrĩa mũthuri ũcio endete mũno. Nayo ndege ĩyo nĩyo yarĩ njici mũno, ng'ombe iria ngũrũki. Akĩmĩoya akĩmĩtinia mĩting'oe mũtong'oe. Mũthuri ũcio wamũhete wĩra mũrũ wa nyina nĩ arakarire mũno, na nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ithe, nĩ ndaririkana nĩ ithe, tondũ marumirwo marĩ erĩ. Akĩmwĩra mũriũ nĩ ndegwa yakwa wanyonohĩra na nĩyo ihũrĩtie mbeũ gũkũ na nĩwe kwandĩkĩte wĩra. Nĩũĩ ngũhete wĩra nĩ tondũ wa ndegwa ĩno. Na nĩ tene tondũ marĩhagwo 250 mweri, na ciarĩ mbeca nyingĩ hihi gũkĩringana na matukũ macio. Mũthuri agĩta athuri agĩkĩmatarĩria, akĩmera ruo rũrĩa naruo. Mwanake agĩtwo Cira akĩrega, akiuga nĩngoka rũciũ, nĩngoka rũciũ. Nĩorire. Rĩrĩa okire eciragia ũhoro ũcio tongĩkorwo hũahũĩte, akĩrwo nĩ niĩ waherithia na Cira njĩtĩte athuri. Nĩ ũgacigĩa indo, nĩ ikanyita moko, no igagũtũria magoti-inĩ. Na nĩma mũtumia wake atũra ena mĩgũnda mĩingĩ mũno, ena maũndũ manene mũno, no indo icio itũraga magoti-inĩ. Ciana ciao itũraga magoti-inĩ. Ona hararĩ hihi nĩ rũgano rũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũmwe
o munene na agakĩheo wĩra mwega agathitangwo ehere gĩtĩ-inĩ atũra magoti ndũngĩmenya atĩ niĩ ona ingĩheo position nene no nginya thitangwo no nginya you see mũri akahingũra kambuni ya kwendia mĩgũnda agathitangwo nĩ agũria mĩgũnda maũndũ mothe makarũgamio ariũ na arĩa ithe witũ maũndũ maya nĩ makĩrĩte njano ũhoro ũyũ nĩ wario ũhoro ũyũ nĩ ũtemanio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩo nja ĩrĩa ithuĩ tũĩ tũngĩtemania ũhoro nĩgetha tũrutũrũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ tũhote gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo tondũ nĩ tũikĩirio maũndũ moru me magigi nĩ maũndũ moru me magigi matũmĩte tũthahe hamwe na indo citũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria kĩgongona kũrĩa Zimmerman hĩndĩ ndathitangirwo nĩ mũirĩtu na ngĩtwarwo gwa CID headquarter eciragia ndihikanĩtie tondũ Reverend Lecho nĩ athiaga wĩra Sunday. Rĩu twakĩambĩrĩria kanitha na yaiguĩkĩte ndakoragwo na Coro FM tũkoragwo na mũtumia wetagwo Lucy Wahome na Ngai akũrathime nĩ ngũririkanaga mũno tondũ nĩ wandutire kwaria na microphone ici. Rĩu akĩrutanĩria mũno ũhoro wa ũruti wa icunjĩ cia 10 na kĩna kwĩrutanĩria mũno eciragia nĩ kamwana ona na niĩ ndieragia tũgathoma tũkarĩkia makainũka akĩmenya ũyũ kũmũtega na mbeca ciakwa. Ũhoro ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩongereire mbeca tondũ nĩ akiugire nĩ atũmĩte thimũ-inĩ mbeca cigana na ciarorwo ikaga system ũrĩa makĩrutaga. No rĩrĩa ndatwarirwo Kiambu gwa CID mũthigari ũmwe akĩndora akĩnjĩra we wĩ mũndũ wa Ngai mũndũ ũyũ nĩ gũgũcaria aragũcaria arenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku niwe wahũthĩka ithenya-inĩ rĩa Saitani. Mũthigari akĩnjĩra ciugo icio akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia na niĩ tiwe ngũteithia nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia tiwe ngũteithia nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ngũgĩterithia tondũ ndigwĩtĩkĩra wone thĩna tondũ nĩ mamenyaga mũndũ innocent. Kĩmaka ngĩrigwo mũthigari ũyũ tigwĩtua aretua akĩnjĩra niĩ ndĩ mũhonoku na nĩtakũsaidia. Anjĩrire pastor nĩ ngũgũteithia na tiwe ngũteithia nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo na nĩma nĩ arutire wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire na kũrĩa kwabangĩtwo gĩconoko na kũrĩa Saitani abangĩte tũthahe na kĩgongona kĩa Ngai gĩthahe Ngai akĩgirĩrĩria. Ũguo Ngai nĩ agiragĩrĩria Ngai nĩ agiragĩrĩria. No rĩu thĩna nĩ ruo rũrĩa family ĩyo yagereire thĩinĩ waruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ũtarumanĩte ona ũtarĩtie ũru ona ũkĩenda andũ aya moherwo igũrũ rĩkarakara rĩkarekereria marakara rĩkĩrũĩrĩra ũthingu warĩo. Mwathani arogocwo na ona mũthĩ ndeciria ũhoro wa mũthigari ici nĩ ndigagwo Ngai amũhũthĩrire atĩa na ndamwethire nĩ agire nginya contact ciake nĩ ndateire nĩ ciorire. Mwathani arogocwo mũtikanoige gũtirĩ thigari njega mũtikanoige thirikari ti njega nĩ njega ĩna andũ ega andũ ehokeku
Andũ mararuta wĩra wega mũthenya na ũtukũ. No mbeũ ĩmwe tu nĩwe thũkagia. O ta ũrĩa na ithuĩ atungatĩri tũhũragwo. Na nĩ ũmwe tu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai witũ anageria marĩtwa maitũ magĩe gĩko, na anageria anatũrũĩrĩra maũndũ marĩa me magigi mage gũka matũ-inĩ maitũ. Tondũ rĩu Ngai nĩ mũrakaru na nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma Kalidei. Ngai atũiguĩrĩre tha na atũgitĩre. Ngai atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe no kũragĩrwo maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkarigwo wathaha nĩkĩ? Ngai tũiguĩrĩre tha tũtikae gũthaha. Mwathani arogocwo. Tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ egũthahia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Kamũrĩri ka mũgwanja ekoiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Na ũgakĩrĩrĩra ningĩ kũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Ngũcarĩria andũ a kũhonokia Nineve mekumako. Haha niho Jona onekanĩire. Bwana asifiwe sana. We niwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wataũkwo. Na niwe Ngai aracaria nĩgetha ũgirie itũũra rĩrĩ maithori. Nĩgetha ũkirie tũnua tũtũ. Maithori maya maraitĩka itũũra rĩrĩ. We niwe ũkũmakiria. Andũ aya mararĩra. Andũ aya mena ruo niwe ũthurĩtwo na nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo. Ngirie maithori manyu na inyuĩ mũgirie maithori makwa. Tũgirie maithori ma thĩ ĩno. Nineve nĩ yerekerwo. Mwathani arogocwo. Nineve nĩ yorotwo na nĩ yagwetwo rĩngĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Andũ nĩ gũkweherera magakweherera nĩ tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai na ndũrĩ na ũhotani wa Ngai. Na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru. Bwana asifiwe. No ũgakĩrĩrĩra. No ũkũrĩrĩra Nineve. No ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ. No ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa. No ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ waku. Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũigue harĩa ũraingĩrĩra ũhoro-inĩ wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya na kwĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Mekuma nakũ. Bwana asifiwe sana. Mekuma nakũ andũ aya. Rekei moime kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rekei tuonekane. Bwana asifiwe sana. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Mekuma nakũ. Ngai reke moime kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ megũthiĩ gũkiria matũũra maya. Nĩ megũthiĩ kũhoreria matũũra maya. Nĩ megũthiĩ kũhera mawĩhia na mawaganu ma matũũra maya. Tondũ nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria. Na nĩ ũgũtũrekera na nĩ ũtũrekeire mawĩhia na mawaganu maitũ. We nĩ ũkuonekana.
guthi kuhoreria Nineve ni ukuonekana guthi gukiria itura riri ni ukuonekana guthi kwira andu aya Ngai merire na moimbure mawihia na mawaganu mao ni tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie ni uguthi kugutukira itura riri ni ugwitikira gutwika Jona wa muthenya wa umuthi na ti Jona uria tumagwa kamba kugerera rungu rwa iria kiongoyo-ini ti Jona uria tumaga bakamba kungathia tondu ihinda hatire ria kungathia Mwathani arogocwo time gutire ari na reithe witu ni waigwa mugambo kiaribariba no gokira ni nie nguthie ni nguthie Nineve ni nguthie matura mothe ngiaragia horo wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ni ngumagara ni nguthie kwaria mugambo wa Ngai ni nguthie kwaria kiugo kia Ngai ni nguthie kwariria thuria ya Nineve ni nguthie kwariria thuria ya matura maria mandigiceirie ndimeremerire uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie ndimeremerire hinya wa Ngai witu rorete kuonekana nigetha matikae kuguurio nguo nigetha matikae gwikwo thoni nigetha matikae kwanikwo moko-ini ma Kalidei matikae kung'auranio ni ukuonekana ni Ngai uroria. Bwana asifiwe sana. Ni nguricariria ahorerania akuriki ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku ni kiugo kiritu we ni ukuonekana ni ukurugama ithenya-ini ni ugutwika mutirĩrĩri bururi na kiugo kia Ngai ni ugutwika mutirĩrĩri bururi na kumomorera andu aya magongona mohoi wa mihianano ni ugutwika mutirĩrĩri wa thuria aya na atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi andu aya ohetwo ni Ngai ni megugwathikira ni meguguthikiriria uri ukumera ni mekuigua mugambo uyu maheo kirira ni mekuheka matarwo ni megutarika kana mekuga ni marahatiririo kana mekuga ni marahinyiririo uguo niguo kirindi gitarie. Mwathani arogocwo muno Ngai witu aroturirikana na Ngai witikire gutucaria nigetha tumagare tuthie tugakirie itura riri maithori. Athuria ni maririte miaka mingi atumia aya ni maririte miaka mingi ni matura mario twihokeire guthie kumakiria ni matura mario twihokeire guthie gukiria atumia aya mena miaka mingi mena miaka 40 na 70 no maturite na maithori magirie maithori. Mwathani ni ujihokeire kugiria andu aya maithori ni ujihokeire kurutira andu aya magongona maria mamagiriire. Ngai kungikinyanira ni weri hotithia. Mwathani arogocwo tondu Ngai ni gucaria aracaria ati ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku nguricariria ku woi na rikorwo Ngai witu no uke gucaria kigongona-ini gia Theophilus unyone na rikorwo no nyonekane ugiuka gucaria ri aya kumagaria ngumo yaku ri aya guthie gukiria matura maya na rikorwo Mwathani wa thura na rikorwo Mwathani wa nyamura uthure ni nguthie Nineve na kuria kuritu ni nguthie kuria gutumana we ni ukuonekana murana mure wa ithe witu ni ukuonekana urataukwo ni kiugo kia Ngai atia ndukareke Saitani aingirie matuhuhu thiini waku ndukareke Saitani aiye kiugo kiria githiini wa roho mutheru thiini waku ndukareke Saitani atume warie matuhuhu. Mwathani arogocwo Ngai witu arotuhotanira Ngai akira Musa ukira ngutume nigetha uthie ugatume ciana ciakwa ciume Misiri ukombo-ini.
Mwathani arogocwo. Uthi ugatume ciana ciakwa ciume Misiri ukombo-ini. Ni ukuonekana uthi utumwo ugirie andu aya maithori, tondu maithori ni maingi maria mararirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu nie ni nguonekana, ndigũkugira haku. Woka gucaria ri, Ngai na wakinya Theophilus, wona gwi kwagiriru ri, nie no nyende undume, no ndiriririe muno ungihe utungata waku, no ndiriririe muno ungihuthira ta kindu giaku kia wira, no ngene Mwathani. Na ngikorwo ni kurio rorio kuricariria kuri, ni ngunyitite ugeni kigongona-ini giki, na ngikorwo ni gucaria racaria, mugambo waku utukinyirire na unginyirire, nigetha uhuthire ta kindu giaku kia wira thi ino yothe, ti bururi wa Kenya, thi yothe yaku Mwathani. Ugicaria Ngai no nyende kuonekanirwo niwe, na no nyende kuonwo niwe. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihorui, no gakiririra, no kuririra Nineve, ni Ngai uroria, no kuririra itura riri ria Nineve, ni wihariirie uririre itura riri ria Nineve, ni wihariirie uririre itura riu muciranirwo nario, uririre itura riu ririaku, your neighbor. Mwathani arogocwo. Ni ukuririra itura riri muru na mwarĩ wa ithe witu. Ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku. Ngai ni ugucera micii-ini itu Mwathani. Ungicera mucii wakwa ri, ni nguonekana. Ngai ni ukunjihokera. Guthie gukiria itura riri ya maithori, ni ukuhe wira uyu Ngai. Ingitikirika niwe ri, uhe ni nguruta. Nduma ni nguthie, thura ni nguthurika, nyamura ni ngwamurika moko-ini maku. Ndeithia Ngai kigongona kiama, na undigithukanie na thu cia uhoro wa ma, nigetha thie matura maria magiriire maria ugutumana thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko makoiga thiini wa kamũra-inĩ ga 8, anga we niwe mwega gukira no Amoni, itura riria riakitwo gatagati-ini ka njũĩ, o riu riarigicĩirio ni maĩ na ndwere ciothe, ningi rikairigirwo ni rũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwario rugatuĩka ni maĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Anga we Nineve niwe mwega gukira itura ria no Amoni. Mwathani arogocwo. Nie ti nie mwega gukira anabii aria mari mbere, nie ti nie mwega gukira andu aya Mwathani, ti nie mwega gukira andu aria thurite no kamura. Itura riri tirio riega, tondu itura riri ria no Amoni ririgiirwo ni turui, ni kundu guthaka, na rikairigirwo ni turui tutu twitagwo turui twa Nili. Bwana asifiwe sana. Na ruthingo rugatuĩka ni maĩ maingĩ, ni itura ithaka. Nineve uretia niki? Akiri we mwega gukira itura riri ria no Amoni? Uregutha githuri niki Nineve? Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova arori itura riri. Ngai arotuteithia, Ngai arotuhotanira. Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga 9,
Tathikiriria, Kusi na Misiri ri nimo mari hinya wario uria utahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nimo mariteithagia. Take tuigire kamũraini ga 10. Ĩndĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, nĩ rĩarindũranirio nao andũ arĩo magĩtahwo, ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra-inĩ iria njariĩ. Nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. No igwe itũra rĩrĩ rĩihũrĩtie maũndũ. Twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 9, twathoma Kusi na Misiri rĩ nimo marĩ hinya wario uria utahwererekagĩra. Hinya uria utahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nimo mariteithagia. Tathikĩrĩria igwe kamũraini ga 10. Ĩndĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, nĩ rĩarindũranirio nao andũ arĩo magĩtahwo, ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo, ciana ciao ikĩbacanĩrio na thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrona ciana cia matũũra maitũ ũrĩa ibacanĩtio. Nĩ ũrona ciana cia itũũra rĩaku ũrĩa ibacanĩtio. Mathiũrũrũkaga ũguo makĩhoyaga thumuni. He 10. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Voi, Mwathani ndũgatũbacanĩrie ciana citũ. Ciana ici ikũbacanio nĩkĩ? Tondũ itũũra rĩrĩ nĩ itũũra rĩitithĩtie thakame, nĩ itũũra rĩũraganĩte. Rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku itikae kũbacanio. Rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku. Thikũ ici ikiuga ithire thikũ 21, rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku. Cihoere. Cihothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Citikae kũbacanĩrio na thĩ na kũu. Ibacanĩtio nĩ njohi, ikabacanio nĩ ũici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Tiga kũreka rũciaro rwaku rũbacanio. Tiga kũreka mwana waku abacanio. Rũgama mwanya-inĩ no mũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku nĩ ibacanĩtio, ciumĩrĩire moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ciumagĩrĩra moko-inĩ ma malecturer, makĩrwo matingĩhĩtũkithio kĩgerio, angĩ matakometwo nao na angĩ matakomete nao. Matingĩhĩtũkĩrio project, mataganĩtwo nao. Makoimĩrĩra moko-inĩ ma pastor mĩkora. Magathiĩ makarĩpwo na magakira. Mwathani arogocwo. Ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Wĩ mũciari rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku, tondũ nĩ ibacanĩtio. Na Saitani nĩ eharĩirie gũthiĩ na mbere na gũcibacania. Na nĩ twarega ciana citũ kũbacanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai.
Kiu nĩ kiugo kĩritũ na nĩ kiugo kĩega tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtwaranĩte hamwe githĩ ndũrakorwo taũkĩtwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ati tukĩbacanĩria ati ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tukĩbacanĩrio nathi magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njari. Nĩkuo tũratũngana na mwanake mũrĩu, mũirĩtu mũrĩu. Ndumĩrĩa mũthĩ Friday mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ wĩrorere, tiga tũkoragwo kĩgongona-inĩ rĩ, no ngũhe rũtha ũthiĩ wĩrorere rũthĩrĩrie. Wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ũrĩu. Wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ikeno. Ndũcithare ũcirute ũgwati-inĩ ũyũ. Ũkĩrĩ na hinya ta mũciari. Mwathani arogocwo. Na nĩ waigua ũrĩa maandĩko maroiga atĩ mabacanĩirio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Njĩra iria njariĩ rĩ, akĩrĩ kũrĩa maikaraga marũgamĩte ũguo, angĩ metereirie arũme na angĩ metereirie atumia. Ũrĩwi-inĩ, irabu-inĩ cia njohi, maciakĩrĩmo magomano. Ngai witũ arotũteithia mũno. Cirute kuo tondũ wĩna hinya. Nĩ ũhetwo thikũ 21 cia gũthaithanĩra ciana ciaku, cia gwĩthaithanĩrĩra, cia gwĩtigithũkania na matũũra maya maitithagia thakame. Thikũ 21 cia kũhoya Ngai. Na nĩwe ũkwĩbangĩra ũrĩa ũkũhoya. Mwathani arogocwo, gũtirĩ mũndũ ũgũkũbuata. Bata nĩ ũtare thikũ 21 ikinye. Nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũkũrĩa na rĩrĩa ũkũnyua. Nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhoya. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũkũrwo hamwe na ciana citũ, na gũkũ tũbacanĩirio, ciana citũ ibacanĩirio magomano-inĩ ma njĩra iria njariĩ. Ngai acirute kuo. Mwathani arogocwo. No cineane moko-inĩ ma Ngai, no cihandĩre kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Marigithathi maitũ matiĩkua. Ciana cia ciana citũ itiĩkua. Na kũu ibacanĩirio nĩ twaciruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twaciruta kuo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Ariũ na ithe witũ. Ta kũrũrĩra hau. Na warĩkia ũnjĩre amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mũigano nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Rũciũ nĩ Saturday tũgatinda kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ tũgĩitĩrĩria Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra maguta. Nĩ pastor ũmwe wa arĩa Ngai ehokeire wĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Ũguo tũgatinda Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Nĩ ũngĩhota gũka ndũgĩũke tũkĩnyitanĩre. Na githĩ to ũrona mahoya nĩ mambĩrĩria gũtangathwo nĩ secretary witũ. Nĩ ma mweri 3 mweri wa 9. Ndũgĩthagathage ũke hamwe na ciana ciaku. Ndũgĩthagathage ũke hamwe na andũ anyu. Ndũgĩthagathage Ngai akũhũthĩre nigetha tũtigithũkanie na matũũra maya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani arogocwo mũno. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtorania wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai ũngitĩre, ũndũĩrĩre na ũhotanĩre, na ũhotithie kũruta wĩra ũyũ na thayũ na gĩkeno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndĩ moko-inĩ maku. Andũ aya me moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ. Ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ.
twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel Wangari wa Kuria wa Gĩthirĩ, mami wa Wairimu, mami wa Beni. God bless you. Ngai amũrathime. Jesu we mwarĩrĩria
ndĩmwendete